tu tiari na digo kwe no breo breo to kora gotu na Yetagomoide. yes na to ke meko gura no dudo wa katifa katifa yo kane gwa tu kire no gine go chejio na miakate na na dudo sio gwa dire na breo ko ko guro moide gwa kinya 2018 ne guri kana mudogo to justice odunga kiuga ehe shegana ne shegana maudu ma matfati ko magithi na breo no kire gwa justice odunga he kiuri oragia oragia to ne murago tiga ko na moide ri neno ne dugo ko kuringana na watho wa mathigoko ma bũrũri wa Kenya andũ nĩ mabatiĩ kũhurũka mũrĩra andũ mathiĩ thĩinĩ wa mawĩra nĩkĩ na andũ mabatiĩ gũkorwo makĩhurũka tarĩki ikũmi kwoguo nĩ akorirwo agĩcokia Moide kwoguo agĩkindĩra Moide no ningĩ nĩ gwacokire ningĩ gũgĩikaikara 2018 ona gũtuĩka thigũkũ ĩno ya Moide nĩ yakũngũirwo rĩ ndĩarĩ na gũkenerwo kũu kũnene na nĩ gwagĩcokire gũgĩtuĩka handũ ha kweheria Moide gũtuĩke gũtirĩ thigũkũ rĩ gũgĩtuĩka thigũkũ ĩyo no ĩgũthiĩ na mbere no ĩgĩcenjio rĩtwa mbere ĩyo yetagwo Huduma Day Huduma Day na ũndũ ũcio rĩu nĩ ũndũ wa Moi. Moi nĩ athire akĩũrio tondũ ĩrarĩ thigũkũ ya gũkũngũĩra Moi Day rĩ nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩndakorwo agĩkũngũĩrwo na Moi nĩ endete ũhoro mũno wa ũndũire kũririkana nĩ kũririkana mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkuaga gathimbo na maũndũ ta macio kiuga ĩhĩ reke ĩkoragwo ya gũkũngũĩra ũndũire na nĩkuo mwaka wa 2020 thigũkũ ĩyo yakorirwo ĩgĩcenjio rĩtwa na kuma rĩu mwaka wa 2020, 2021 na rĩu mwaka wa 2022 tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra Utamaduni Day.